Mwaka-ini wa 2015 bunge ya kaunti ya Lamu nĩahĩtũkirie watho wa gwĩtĩkĩria waki wa mũbango wa gũthondeka thitima kũhũthĩra hinya wa rũhuho ũrĩa warĩ ũtabanĩrio itũũra-inĩ rĩa Bamburi mwena wa Mpeketoni kaunti-inĩ ĩyo. Mĩaka 8 thutha wa mũbango ũyũ kwambĩrĩria, rĩu nĩ ũrũgamĩtio thutha wa thirikari ya kaunti gũtabania gĩikaro tarĩki 29 mweri mũhĩtũku na ĩkĩhĩtũkia watho wa kũrũgamia waki ũyũ kuma na kĩrĩa yugĩte nĩ wagi wa ũhoti wa mwene kandarathi kũrĩha aikari arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtio nĩ waki ũyũ. Mr. Speaker, sir, I urge this House, 1. To nullify the project, approval for failure to meet some of the required conditions, but the motion approved by this House on 22nd July 2015. And number 2, to compel the county government of Lamu through the Land and Physical Planning Department to demarcate, survey, and issue title deeds to the people affected in the said land that was meant for the project. Itua rĩa kũrũgamia waki nĩrĩmenereirio na njĩra nene nĩ aikari itũũra rĩrĩ, makiuga bunge ya kaunti ĩrũgamĩtie mĩhang'o ĩno ya waki ĩtaheanĩte gĩtũmi gĩkinyanĩru, amu kũringana na gũtirĩ thĩna matũnganĩte naguo kumana na waki ũyũ. Kama huu mradi ungekuwa wa kutuangamiza, angetuambia kitambo na hatungefika mahali sasa tumefika. Tungekuwa tumefutilia bari na tuendelee kulima na mashamba yetu. Ayo mataito anasema atatuletea, alikuwa wapi? Si angetuletea kitambo Susan akiingia tukute tukiwa na mataito didi kwa mfuko. Sasa itatoka wapi? Na yeye mwanzo ndiye aliusaini huu mradi kwanza bila hata sisi kujua. Sisi miaka hiyo 8 hakuna mtu ametuzuia kulima tunalima vizuri, kujenga mtu akitaka kujenga vile anataka kujenga anajenga, ukitaka kuchunga ng'ombe zako na mbuzi, kila kitu unafanya kama vile unaishi kwako. Kwa hivyo sisi hatujazuiwa na muradi kufanya lolote. Aikari a marauga kuma waki ũyũ wambĩrĩrio mĩaka 4 na mĩhĩtũku makoretwo magĩikara na wetereri kumana na ũguni ũrĩa mũbango ũkũrehera itũũra rĩrĩ, makĩongerera atĩ kũrũgamio kwa mũbango nĩkuo gũkũmarehera hathara. Hasara ya kwanza itakuwa ni yetu sisi wakaazi wa hapa, kwa sababu kwa miaka 8 tumekuwa tukingojea na kutarajia huu mradi utatutoa mahali tulipo utupeleke kiwango kingine cha maisha. Miaka 8 tumeadhirika. Kama ilikuwa ni mradi kufutiliwa mbali, ungefutiliwa kitambo na sisi tukatafuta lingine la kufanya. Commissioner wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia augĩte nĩ mũbango warĩrĩirio na njĩra hinya no kahĩtũkio mbere ya mĩhang'o ya waki yambĩrĩirie, akĩongerera na kuga thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũharĩrĩria kũrĩa aikari arĩa mĩgũnda yao ĩrahutio nĩ waki magũthamĩrio. Serikali ya county itatoa pahali watu wataenda kuwa resettled. We will provide the land, alternative land for resettlement kwa ile watu wako kwa project area, the project affected people. Na bado saizi hata ilivyo, ukweli ulioko ni kwamba serikali ya county iko na ardhi ambayo iko tayari kuweka watu. Wameshauriana na mwekezaji, wakasema wao wanataka orodha ni ya kina nani ndio waweze kuwapatia ardhi pale pengine tofauti. Aikari a rĩu maugĩte mwĩhoko nĩ atĩ mũbango nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria na ũrĩkĩrĩrio, amu gũkorwo kĩguni kĩnene harĩ gũkũria na gũcenjia riri wa itũũra rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.